Kuringana na arumiriri aya, igoti riathanite ithurano cia atongoria a kanjũ ĩyo kaunti ya Narok citabanio tariki 25 mweri wa 8 mwaka uyu. Indi kanjũ ĩyo ya Supreme Council of Kenya Muslims igĩtĩkĩra amemba amwe matabanio gĩthurano kĩu tariki 18 mweri ucio, ũndũ ũrĩa kũringana na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa mwandĩki mũkaru Narok North Yasir Sheikh ni mugaru na ũrĩa igoti riathĩte. SUPKEM imesema ya kuwa walifanya election 1 week ago, kusema wamecontravene court order ambao tuko nao hapa. Mwelekeo ni tunapeleka SUPKEM kotini ili Waislamu wapate haki yao. Arũmĩrĩri aya nĩ mehĩtĩte gũthiĩ igoti-inĩ kũregana na ithurano icio, kuona kanjũ ĩyo nĩ ĩkoretwo na ndũgamano cia mahinda kwa mahinda gatagatĩ ga atongoria a kanjũ ĩyo ya SUPKEM. Hii shida yote inaletwa na kutafuta power wrangles within SUPKEM national positions. Kuna mtu anaitwa Hassan Olenado ana fix kila sehemu za county hii watu yake, his cronies. He's fixing his cronies everywhere in the republic. Naona kuri uguo muikarĩri gĩtĩ mũthure wa kanjũ ĩno county ya Narok Ali Juma ni eteteire akiuga ũrĩa ũrarĩ muikarĩri gĩtĩ Abdi Hashi eherie tariki 17 na ithurano igĩtabanio tariki 18 na 19 na gũtirĩ wareganire na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu. Hata kama former chairman aliresign, lakini tuliendelea, ndio ukakuta ya kuwa chairman alichaguliwa unopposed, kila mtu alichaguliwa unopposed, kwa sababu hivyo ndivyo ilikuwa mbeleni kabla hatukuwa tumerudia hii election. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Kariuki wa Wachira.